forget who played it first. It's none other than DJ Divine, the Gospel Mixmaster. Get ready to Katika. Divine254 and like the page DJ Divine on Facebook. Wenga
goca mwathani tukimwena Ngai ni Ngai tukimwambararia tondu Ngai ni Ngai na Ngai ni kihoti wa maundu mothe na gutiri undu Ngai angiremwo ni kwikira no Ngai ndangihota kwigoca na nikio turikoragwo haha tukimugoca hindi ciothe matuko mari mothe twina DJ Divine we Ngai wa ciraniro ni uhingagia werire Ibrahimu ni ukamurathima ruciaro rwake ruigane njata cia matuire ihinda rĩaku rĩakinyo kĩmũrathima we Ngai ũtaugũkagwo ciranĩro nĩ ũhingagia werire Ibrahimu nĩ ũkamũrathima ruciaro rwake ruigane njata cia matuire ihinda rĩaku rĩakinyo kĩmũrathima kumia ora konga monyaka ora hoya no heyo we ora handa no he DJ Divine ora mia kumia ora konga monyaka ora hoya no heyo we ora handa no he ikara kwekai iginyana ore ko wada gena wadeke nironaga ubitio DJ Divine
We are Spin Lords Entertainment. Spin Lord Entertainment. Spin Lords Entertainment DJs. Spin Lords Entertainment DJs. DJ Divine. They say DJ Divine is only known to have the best of the best mixes that anyone can wish to hear. Now hear this. Now hear this. DJ Divine. Spin Lords Entertainment DJs. Guaya na
mahida matiganete ukimwekerera mori akigana shamba waguthie bara anatewe hamwe nani ngoro yakwa ehorere kera mohori anatewe hamwe nani ngoro yakwa egehinya. Follow on Twitter and Instagram at DJ Divine 254 and like the page DJ Divine on Facebook. DJ Divine on Facebook. DJ Divine on Facebook. DJ Divine on Facebook. Odoyo dirangere rote mane kengoro yako fio karibu ehi korona nako jera te ole hakuhe nanie jera te uwe dodigete kushokereria madhani merongo etato ne moida dato ikajekera hinya te dikamake ne amuwe ole hamwe nanie nadoka diganeria kana otekereria kera mohori anatewe hamwe nanie ngoro yakwa ehorere kera mohori anatewe hamwe nanie ngoro yakwa egehinya kera mohori anatewe hamwe nanie ngoro yakwa ehorere kera mohori anatewe hamwe nanie ngoro yakwa Gaine kurene wekago ndukagagia bare cito watorona ni mwene kinyagia tho ciakwa cigatigo ikiorania tiri yuria kinyire aria tiana tutionaga gikinyukia kumbereria ndanyarire kandina thina we no unjoi iria gutari mwiyoko twarorwo na maitho magwiri nikoragwo kimenya ndurio ndukumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa gũka kũngetia ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩwakĩngetia nĩgembithia ciothe ngaciretoka cigatũria twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania nĩngenagio ndĩ mũrutĩre waku wa wĩra ũrĩ wa mwanya wĩkĩrĩire mawoni ma andũ ũrũgaga mĩaka ũgeka ũrĩa kwenda ngegũcithia twarakara twake na ũgeka wega ũrĩa kwenda akinyanĩria ithimi ciaku rekio nĩ kuoya ithenya rĩaku we Ngai ũtũũro-inĩ ũyũ tondũ anyenderi ũru no ũkĩũĩ no aingĩ ũgekona na geko irumi ciothe ũciagithĩtie hinya ũkanjoya na igũrũ waga gũkũra nĩkĩ ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie iremithia ciothe ngacihĩtũka terũwe tondũ tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga tũkoragwo haha tũkĩgoca mwathani tũkĩmwĩra Ngai nĩ Ngai tũkĩmwambararia tondũ Ngai nĩ Ngai na Ngai nĩ kĩhoti wa maũndũ mothe na gũtirĩ ũndũ Ngai angĩremwo nĩ kwĩĩkĩra no Ngai ndangĩhota kwĩgoca na nĩkĩo tũkoragwo haha tũkĩmũgoca hĩndĩ ciothe matukũ marĩ mothe twĩna DJ Divine nĩkĩo kĩngĩgi yũmĩrĩrio yũkwĩte ngoro ũyũ kinyĩte handũ akaigua ta tangĩkinyũkia ndĩmwĩre nĩũhotago yũkagia mwĩyoko thekagia irĩma ciothe iria ciatũgĩtĩra hinya muoro ũragerera nĩgatukara ĩtũka mũrimũ ũcio rĩ naguo ndũrĩ hinya igũrũ rĩaku moritũ ũragerera nĩkĩgeranio nĩkĩkirĩte na nĩgũkĩrĩ ngerenwa
Divine.
DJ Divine. Kamenya kirendaga na kurethiaga na kawera cioneki ciake undu tagithukio ngoro ndangite mwerekera undu tagithukio ngoro ndangite mwerekera ngoro yaku ndangite kinyereka iragirira moko kaingĩ eragagira wega tondu kamĩtĩ ya ngoro tũrayama arogia tũnacio ene ũtũrete ũharagania ciothe wĩna ngoro yaku ndangĩte kinyereka iragirira moko kaingĩ eragagira wega tondu kamĩtĩ ya ngoro tũrayama arogia tũnacio ene ũtũrete ũharagania ciothe kũrĩ ciugo itabatie kũrĩ kwa ikinye ngoro ciaingĩrĩra gũtũkũmwe reke ciumĩre kũngĩ na ũkomithagia mĩario ĩrĩa yaragia mũgarũ nawe wĩtage mũhotani no tangathe ndũngĩhoteka wĩtage mũhotani no tangathe ndũngĩhoteka ngoro yaku ndangĩte kinyĩrĩka ĩiragĩrĩra moko kaingĩ eragagĩra wega tondu kamĩtĩ ya ngoro tũrayama arogia tũnacio ene ũtũrete ũharagania ciothe wĩna ngoro yaku ndangĩte kinyĩrĩka ĩiragĩrĩra moko kaingĩ eragagĩra wega tondu kamĩtĩ ya ngoro tũrayama arogia tũnacio ene ũtũrete ũharagania ciothe It's DJ Divine, the Gospel Mixmaster. ngoro nĩciarũrire na andũ magĩtuĩka ciũnũ wĩirũ wĩ igũrũ mũno marathaga maũndũ moru manorete nĩmĩ ciao ihanĩrwo ũyũ magũicũcage oyaga no kahoera kĩrĩa Ngai akũhete oyaga no kahoera kĩrĩa Ngai rĩu arogia tũnacio ene ũtũrete ũharagania ciothe wĩna ngoro yaku ndangĩte kinyĩrĩka ĩiragĩrĩra moko kaingĩ eragagĩra wega tondu kamĩtĩ ya ngoro tũrayama arogia tũnacio ene ũtũrete ũharagania ciothe menyerera ngoro yaku gũkĩra indo iria ingĩ ciothe ngoro-inĩ nĩkuo kĩhumo kĩa muoyo waku kiumaga ĩthuranagĩrie wega ĩnyagĩrĩrwo nĩ kĩrĩa kĩega wĩheage ndeto njega tigana na matũhũ wĩheage ndeto njega tigana na matũhũ wĩna ngoro yaku ndangĩte kinyĩrĩka ĩiragĩrĩra moko kaingĩ eragagĩra wega kamĩtĩ ya ngoro tũrayama arogia tũnacio maithori marauma me mahiũ nĩ ũrĩa thĩinĩ gwakanĩte
turakoragwo haha tukigoca mwathani tukimwira ngai ni ngai tukimwambararia tondu ngai ni ngai na ngai ni kihoti wa maundu mothe na gutiri undu ngai agiremwo ni kwikira no ngai ndangihota kwigoca na nikio turikoragwo haha tukimugoca hindi ciothe matuko mari mothe twina DJ Divine. Instagram at DJ Divine 254 and like the page DJ Divine on Facebook. Follow on Twitter and Instagram at DJ Divine 254 and like the page DJ Divine on Facebook. Welcome
atatũ rũgendo-inĩ marorete iruga-inĩ mamenyete nĩ megũkinya makuĩte mũtharaba o mũndũ arĩ na wake no ningĩ nĩ mũritũ na rũgendo nĩ rũraihu na ningĩ nĩ aritũhĩre rũgendo rũrũ rwao nĩ rũkĩrĩ na mĩnoga tondũ andũ aya matiũyaine matirakĩũmanĩrĩria njĩra ĩrĩa magerete ĩrĩ na mĩriko mĩingĩ mĩkuru na mĩikũrũko na ningĩ nĩ aritũhĩre. Acio rũgendo-inĩ makĩrengarenga yao mũirĩtu akĩũmĩrĩria na warĩrĩ makĩyoha agĩtigwo gĩthaitha mũhonokia wake na rĩrĩa makinyũkirie nĩ makorire rũĩ no hatiarĩ na ndaraca magĩarire mũtharaba mũirĩtu nake agĩkinya na nĩ ũndũ wa kũmĩrĩria akĩara mũtharaba agĩkĩra rĩu Spin Lords Entertainment DJs. Nĩmakĩmakire mũno mona mũirĩtu nĩakĩra tondũ nĩmaregete mĩtharaba yao mũirĩtu nake agĩkinya na nĩ ũndũ wa kũmĩrĩria agĩtonya iruga-inĩ na warĩrĩ magĩtigwo igũrũ naguo gũtarĩ arĩa othe megwĩtĩkĩra kũnogio nĩ mũtharaba na matikarengarenge agatonya iruga-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ũkuua mũtharaba na ningĩ makahonokio. DJ Divine. Tiro ko hau, nire da kaya, kago daika.
Instagram at DJ Divine 254 and like the page DJ Divine on Facebook. Instagram at DJ Divine 254 and like the page DJ Divine on Facebook. DJ Divine on Facebook. DJ Divine on Facebook. DJ Divine.
bokore unduria ukumakage bokinyire tahende atugata yangai ayufu no engai we mushokeria we wina ohati wa we kama domote ofango wakundo gigirerio gai turadime turikabe gai turadime turikabe I need it to gai mushokeria neroka wakwaera okirabe it's a tambo ikabare no I need it to gai mushokeria neroka wakwaera okirabe it's a tambo ikabare nekuri megodatu handete otene ekiumia memena natugekena nobotu yagige ekimedare keata aisi ara mehotoraga oria wanyika kendo namoko maku makeho tora nego magotunye gaitu ingatere aishi aya gaitu ingatere totenga shonage etero hani tunikuo eto gai mushokeria neroka okwagerera okerabe it's a tambo ikabare no hani metu gai mushokeria neroka okwagerera okerabe it's a tambo ikabare It's DJ Divine, the Gospel Mixmaster. Matinene kurena gai orea wanaga onako ya kurikumono onako ne watayona ogediko ehinya you are recoverable natono when we gai mushokereria chokereria hemeya igwete